Good, nĩ wega mũno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Ũhoro wa magathĩti nĩ twarĩkia kũmuramura ta ũrĩa ciandĩkĩtwo. Rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ, na nĩ ndereti ĩgiĩ mwerekera wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na no nyende mwĩroreri ũndeithĩrĩrie na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na thĩinĩ wa studio ndĩna gĩkeno rũcinĩ rwega ngĩamũkĩra Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, Mũmbunge wa kuma Laikipia East, kaunti ya Laikipia, na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP. Nĩ ekĩte wega nĩ gũkinya o tene, nĩ niĩ ndĩramwethire, ndĩramwĩra mheshimiwa ũka tũcire, ũka twaranĩrie, ũka warĩrie andũ aya makũrie ciũria. Thengiũ mũno mheshimiwa nĩ gwĩtĩkĩra gũka na ũkĩgeithĩke rũcinĩ. Ah, ndĩ mwega mũno Kamau. Nĩguo. Na nĩ thengiũ nĩ ũnjĩtaga kaingĩ rĩmwe na rĩmwe. Ũkona ta njũrire mũno. Tũke tũcire cia rũrĩrĩ. Nĩguo. Na tũcinde mabũrũri. Na ndikĩrĩ na ũru ona hanini. Karibu sana. Ndĩrarĩ Laikipia mĩcemanio. Na andũ a kũrĩa Kangaita. Kũndũ ndĩracegwĩte. Mwaka-inĩ witũ na andũ a Meru. Ndĩrathiĩ kũrĩa Laikipia West andũ a Mũngano kũrĩa Nyahururu town. Nao he irĩkanĩro twamerĩire tũrathiĩ tũrahingia, tũrathiĩ kũrĩa Gatero irĩkanĩro twamerĩire tũrahingia, tondũ naguo rĩu nĩ gwathire matukũ marathiĩ o magĩthiraga na no wega andũ makoranie na wĩra wao. Nĩguo nĩguo. Na nĩ ngenaga nĩ nyũmba itũ. Ta rĩu kahinda kararĩ ho wathiaga ũgakora andũ ũramarĩria makirĩte ki ta itinga ihoru magakũhe maitho. Ah, no ũrĩa tũthiĩte ona mbere rĩ, andũ aitũ nĩ marathiĩ ũkamakora mwĩna conversation, ona nĩ marahota gũgũcokeria rĩu. Wamera ndeto iria wamahe rĩ, mũgakorwo nĩ mũracokanĩria wega. Ta rĩu Nyahururu kũu tũrarĩ mũngano-inĩ, ũkaigua nĩ magũcokeria magakwĩra mũnene no haha no haha no haha. Koguo andũ nĩ marorana, nĩ mararanĩria rĩu na nĩ maronana nĩ marĩ nduĩrĩro. No ũngĩona andũ makirĩte kirĩ, ĩ rũĩ nĩ rwakira biũ, rĩu nĩ rwarika. Koguo nĩ tũrahota kwaranĩria na andũ, na andũ nĩ maranjia kwĩyaria, makauga ũrĩa kũhana, na nĩ wega tondũ kĩa mũico nĩ tũrĩkinya handũ tũranie tũkũrĩa ĩrĩkũ na ĩrĩkũ tũgũte. Haya, good. Thank you. Nĩ kuga nĩ ndaigua wagweta nĩ ũrakire kaunti yanyu ya Laikipia na wagweta mũhaka-inĩ na Meru. Ndaigua kĩũria gĩoka meciria-inĩ makwa, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ mĩena ĩyo ya Laikipia, Meru, Samburu? Nĩ hakoretwo na kaũndũ ka insecurity? Nĩ gũkoretwo maũndũ macio ti hĩndĩ manjia. Na no wega kũrora ũrĩa wĩkĩtwo na ũrĩa ũtarĩ mwĩke. Traditionally rĩ, ũngĩrora county iria ikoretwo na insecurity rĩ, cia maũndũ ma ũici wa mahiũ, nĩ ikoretwo irĩ kuo kuma o hĩndĩ ya Jomo, hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru. No rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, na ndĩrauga ũguo tondũ andũ a Laikipia nĩ mathikĩrĩirie. Mĩena ĩrĩa ĩtekũra gwitũ Laikipia rĩ, tũhakanĩte na Baringo, tũkahakana na Pokot, tũkahakana na Samburu, tũkahakana na Isiolo. Koguo mwena wa kuga ũhoro wa insecurity rĩ, ithuĩ tũrĩonaga rũcinĩ rũkiuma njora. Ũrĩa kũhana ũmũthĩ rĩ, mbu iria twatũire tugaga rĩ, ta rĩu nĩ Laikipia East gwatũire mbu. Ĩyo nĩ twahotanire nayo. Ndatuĩka MP wa Laikipia East. Tũkĩhorana na ũhoro ũcio, tũkĩruta mũigua na mahira. Andũ acio nĩ mathikĩrĩirie no makwĩre ũhoro ũcio. Kairĩri gaka twĩ nawe rĩu rĩ, Laikipia North nĩyo tũriganĩtie. Laikipia North tũrĩ Turukana, Samburu, Maathai, Gĩkũyũ na Meru. Mĩaka-inĩ ĩyo yothe rĩ, ũingĩre mwena ũrĩa ũngĩ ũkore Sosian. Sosian nĩ Samburu, nĩ Maathai, nĩ Gĩkũyũ na Turukana. Ũingĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa Oromoran, ũgathiĩ mwena wa Nyakinyua, ũthiĩ Ndemu Ndune, ũikũrũke ũkĩre rĩu Ndindĩka, ũingĩrĩte Laikipia West, Kamwenje, Rũbere. Iria icio ciothe nacio rĩ, andũ acio no makwĩra a Laikipia. Rĩu ndakwĩra mĩaka ya Laikipia, atĩ ithuĩ insecurity itũ rĩ, ĩrĩ thĩ na over 95%. Maũndũ marĩa twanona mĩaka yothe rĩ, rita rĩa mbere rĩ, andũ aitũ nĩ marakoma. Athuri matikomaga na mĩbuto rĩu, na pillow nĩ ciatigire gũtuĩka njũgũma na hiũ cia njora. Koguo na tũtarĩ na maũndũ maingĩ tũrauga rĩ, ũhoro wa insecurity rĩu ta gwitũ rĩ, thirikari ĩno no yage gũtwĩkĩra maũndũ mangĩ mothe. No athikĩrĩria mathikĩrĩirie haha na nĩ ngwenda matũme message WhatsApp na kũrĩa kũngĩ guothe. Mekũnjĩra Nĩ makũmwĩra atĩrĩrĩ, at least ona gũkĩragwo maũndũ matirathiĩ na mbere rĩ, at least ithuĩ thayũ twĩ naguo ngoro-inĩ. Na hatirĩ ũtonga mũnene ta kũgĩa na thayũ wa meciria Haya, nĩguo. na security yaku. Kũrĩa kũngĩ nakuo thĩinĩ wa Meru rĩ, Bandits aya nĩ tũmatindĩkĩte mũno tondũ rita rĩa mbere jeshi nĩ ĩraingĩrire Mgogondo Forest ĩratindĩka na ndĩreka ũguo kuma independence. Ũraonire kũrĩa Mount Elgon gwekwo nĩ Mwai wa Kibaki, mwathani amũige wega, rĩrĩa andũ mahurirwo na igũrũ na bomu na kĩ, ũguo nĩguo marekirwo kũrĩa Mgogondo Forest. Koguo aici nĩ maumĩrĩte me thabarĩ-inĩ rĩu handũ hothe waikara ũru marorĩra Meru. Nĩ pickpocket ciumĩte CBD igathiĩ Kĩbĩra, ĩno nĩ ũkũiya kũrĩa kũngĩ. Rĩu kũrĩa andũ a Meru nao matindĩkĩtwo mũno tondũ andũ aya nĩ mambatĩte mwena ũcio na thirikari nĩ ĩraingĩrĩra nayo. Ũngĩthiĩ kũrĩa Baringo rĩ, nĩ gũkirakirĩte. Koguo he maũndũ ma tũngiuga ta ithuĩ rĩu andũ a Laikipia tũkauga ruo tũiguaga mũtangĩigua mwĩ Kiambu, mũtangĩigua mũrĩ Nyĩrĩ, mũtangĩigua mwĩ Mũrang'a, no ithuĩ tũkona he kaũndũ twekĩrwo kamwe gangĩtũhoreria ngoro citũ. Okay. He hĩndĩ ndarĩ Nanyuki no ngiuga ndigũkũhũrĩra thikĩrĩrie na niĩ kũrerwo atĩa, na ngĩgera barabara ĩho twathire kumĩrĩra Rumuruti. Haha taũni-inĩ ya Nanyuki ũguo ũguo rĩ, ũgakora bara ĩyo nĩ njega nĩ njega nĩ njega, ningĩ ĩkanjia gwĩka atĩ gũthũka gũthũka gũthũka. Barabara ĩno mheshimiwa wanoka hana ũkorio ciũria cimĩkoniĩ, ũngiuga atĩa nĩgetha rĩu tũthiĩ maũndũ mangĩ bũrũri? Bara ĩyo rĩ, o hau wone nĩ yathirĩra rĩ, harĩa baria ya kwa John rĩ, na Air Force. Hau nĩho Laikipia East ĩkinyĩte. Tũkanjia Laikipia North, ĩgaikũrũka ĩgathiĩ harĩa, ĩgathiĩ Naibũ, Ndondo, ĩyo ĩngĩ ĩgaikũrũka ĩgathiĩ Ngarĩng'iro, ĩtagwo Departures, ĩgathiĩ Mũtara. Yakinya Mũtara rĩ, ĩthiaga Rumuruti, headquarters cia Laikipia County, ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ gwa Kũng'ũ. Bara ĩno rĩ, ĩtũrĩte ĩranĩirwo, na nĩ wega tũthikĩrĩrie wega. Gũtirĩ president ũtarauga nĩ agwaka bara ĩrĩkũ? Ĩyo. Nĩ agwaka bara ĩno. Hĩndĩ ya Moi rĩ, ĩgĩakwo 30 kilometers ĩgĩthiĩ nginya Naibũ. No rami ĩrĩa yekĩrirwo rĩ, ĩkĩambũka. Koguo bara yothe nĩkĩo wonire ĩrahanaga ta ĩrĩ maramu yothe. Tukĩrĩrwo bara ĩno nĩ thirikari ciothe ndĩrenda gũcigweta. No thirikari ya mbere gwĩkĩra mbeca na akagĩa na mwĩhoko. Mwĩhoko nĩ thirikari ĩyo twĩnayo. Barabara kuma Nanyuki rĩ, gũthiĩ Naibũ gũthiĩ Ndondo rĩ, nĩ ĩraheirwo Hisiang. Hisiang nĩ mũhe 60 kilometers ake barabara ĩyo. Kĩrĩa gĩtũmire ndakamĩake rĩ, nĩ tondũ harĩ contractor wahetwo anjie Naibũ athiĩ nginya Ndondo. Contractor ũcio akĩremwo nĩ wĩra. Ti thirikari, ũthiĩ ũkore budget ĩratũire hau ya mĩaka 2.5, mbeca ciĩho no contractor nĩ arutire mbeca na wĩra ũrĩa arutĩte rĩ, ndũiganĩte mbeca iria mbeca iria ahetwo rĩ, ndũiganĩte wĩra ũrĩa arutĩte. Koguo gũtirĩ thirikari ĩngĩracokire mũhuko ĩkuongerere mbeca nĩguo ũrute wĩra. Erwo ehute rĩ, nĩ hiti ĩrĩ mũharatĩ-inĩ na ndĩracũna cumbĩ. Kĩa mũico nĩ arehutirio kĩa hinya. Nĩ arathiĩte igoti-inĩ. Cira ũrathira, twetereire AG interpretation ya ruling ĩrĩa ĩrekirwo. Hisiang nĩ mũne mbeca ciĩ thĩinĩ wa budget ciawaka 60 kilometers. Mwena ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, barabara nĩ ĩrakwo 25 kilometers cia mbere kuma Rumuruti ciũke ciũke kuma Rumuruti gũka junction ya Mũtara. Nayo bara ĩno rĩ, Koguo nĩ ya kilomita 85. Ciothe ici 60 ikwamba gũtiga igũthiĩ Rũgondo, igũkaba 15 kilometers mwena ũyũ. Iria ingĩ 25 itigare kilomita ingĩ 30. Itarĩ heane. Tiyo ti heane. Iria nĩ heane 25 na mwena ũyũ wa mbere nĩ heane 15. Nanyita ũhoro ũcio wothe? Ndanyita. Haya, nake contract ũyũ ũngĩ rĩ, nake maũndũ macio warĩkia gwĩkĩra rĩ, warĩkia bid na maũndũ mothe mahingũrwo rĩ, mawĩra nĩ mathirĩte. Kĩrĩa maratigaire nao rĩ, nĩ thirikari gwĩka resurveying ya barabara ĩyo, nĩguo gũtigakorwo na preliminary igũcoka ciũke thutha-inĩ ũcio. Survey nĩ ĩrarĩkia na maũndũ mothe. Contractor ũyũ nĩ tũramũpush. Tũmũpushĩte tũmwĩrĩte in the next 1-2 weeks, tondũ kwĩ tweciragia arĩ bara-inĩ, akorwo arĩ barabara-inĩ. No mbeca nĩ heane, contract yake nĩ heane, bara ĩyo nĩ ĩkwanjia gwakwo. No bara ĩrĩa ĩkoragwo na hinya ĩna bata mũno makĩria rĩ, na haha rĩu nĩho andũ no nginya macine na kwao mũciĩ. Barabara ĩno kuma harĩa Departures rĩ, gũikũrũka nginya Mũtara rĩ, kĩndũ kilomita 25 rĩ, nĩ athũngũ ranchers, kwĩyonera njogu, kwĩyonera ndũĩ. Na no njega no ĩtũtwarĩre Rumuruti na ihenya. No ningĩ kũrĩ na andũ maikaraga harĩa gwĩtagwo Bĩthi, andũ a Salama Ward, a Kĩamariga. Andũ acio maumagĩrĩra harĩa kuma gwa Kũng'ũ, harĩa Bĩthi, gũthiĩ harĩa gwa Kũng'ũ. Bara ĩyo kuma Bĩthi gũthiĩ gwa Kũng'ũ rĩ, kilomita cia Laikipia nĩ kĩndũ kilomita 6. Icio ingĩ ciothe ciĩ Nyandarũa. Rĩu Ũtongoria tũkĩarangia rĩ, andũ makambia kuona ta bara ĩno ĩgwakwo Nyandarua ti Laikipia, no nĩ wamenya nĩ ta cuba ũhingĩte, cuba ũrĩ kũhinga rĩ, ndũngĩnyua maĩ onayo. Koguo the issue ĩrĩa tũrera president rĩ, ithuĩ mbere atindĩkĩte barabara kuma Mũtara gũka Departures rĩ, twambe twakĩrwo kuma Mũtara tumĩrĩrio gwa Kong'o. It doesn't matter onakorwo kilomita iria nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa Nyandarua nĩ hingũrwo, tondũ tingiuma Laikipia tũkinye Nyahururu tũtagereire Nyandarua. Koguo ũhoro ũcio nĩtwaiguanĩire wega biũ. Tũtira atĩ nĩ Gachagua gwakĩrwo, Gachagua wa Ndaragwa. Koguo rĩ, bara icio nĩ tũratindĩka na to icio ciki, nĩ ngũkũhe ũhoro tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũgũkwĩra maũndũ maingĩ marekwo. Aya, thengiũ. Koguo wĩra wĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ĩno rĩ, either nĩ gũkorwo ĩrĩkĩtie gwaka kana ndĩgwaka rĩ, nĩ ĩkũhutia wĩra ũtarĩ wahutio. Kĩronda gĩtũraga na mahira rĩ, Nĩ gĩkũhihinya. Onakorwo ndĩkuoha rĩ, nĩ ĩkũhihinya na ĩthambie. Haya, good. Nĩ tũronire President William Ruto ararĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, specifically nĩ ararĩ kũrĩa Murang'a thikũ 2, na mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa Chuka, Tharaka Nithi. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũ rĩ, we wĩ mũtongoria wa matukũ maingĩ, waingĩria siasa-inĩ wĩ mwanake, nĩ wonete maingĩ, wĩna ũgĩ mũingĩ wa ũteti na ũtongoria. Ũronire ta thabarĩ ĩno ya mũtongoria wa bũrũri? Reke njokere hau wauga, tondũ mweka ugaga ona ruo na narũmenya. Ndaingĩrire siasa itarĩ mũtumia, itarĩ ciana, itarĩ nyũmba ya, itarĩ ngari. Ndauma university rĩ, ndaumire university ngĩthomithia mĩeri 6, ngĩthiĩ bunge. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ the youngest member of parliament. Nĩ ngũririkana. Na nginya rĩu andũ arĩa twĩ nao bunge rĩ, twĩ o hau rika-inĩ o rĩu, we ndĩracuga mwena ũyũ, ngacuga mwena ũyũ ũngĩ, ndirĩ ndirĩ mbũri-inĩ, ndirĩ rũa-inĩ, o hau ũguo hana o njagatha, tondũ tongoria-inĩ ndĩ o hau gatagatĩ-inĩ. Ũndũ wa mbere gũkwĩra rĩ, tuonete siasa nene nyingĩ mũno mũno makĩria kuma o hĩndĩ ya Moi. Andũ makauga Moi nĩ igego, tũkainainia tũrute Moi, ĩgĩikara hau mĩaka 10 ĩgathira na multi-party. Tũgoka tũkaingĩra, tũkauga thirikari nĩ yoka ya Mwai wa Kibaki, ĩkaingĩrio nĩ Akenya manyitanĩte na bunjo, tũkaruta kano. Thirikari ĩyo ndĩthiĩte mĩaka 2 rĩ, ĩkatũkana, tũgacoka square one. Thirikari icio cigatindĩkana mĩaka yothe. Gũtirĩ thirikari ĩrĩ yacinda Kenya, no ya Kibaki yacindire landslide. Ici ingĩ ciothe, gũtirĩ mũndũ aumaga na ironda ciake, na ĩthiaga gũtirĩ ĩtarĩ ya contestwo, ĩ nĩ ciaiywo, oga nĩ ciĩka atĩa. Ũmũthĩ rĩ, Uhuru, mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto rĩ, e Mount Kenya region, na no ũkorwo nĩ kũrĩa mwaremwo nĩ kũnjũria siasa cia Mount Kenya ũrĩa ihana wega, okorwo nĩ tũgũthiĩ. Nĩho ndĩroka, nĩkĩo ndĩrakũria ũronire Thabarĩ ĩno atĩa? ĩrathiĩtwo rĩ, nĩ ndĩroreire Murang'a ũrĩa kũrahanaga, na Murang'a rĩ, ĩhana o Mount Kenya region ũrĩa kũhana. Andũ aitũ nĩ makirĩte, na nĩ ndakwĩra o rĩngĩ, kũrĩ hĩndĩ matarahutĩkaga, na nĩ makirĩte, magakira makeranagĩria. Wa mbere nĩ atĩ mũndũ nene wa bũrũri no araheo gĩtĩo gĩake, na ũcio nĩwe Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩ egũkũrora maitho, akũrore o ũrĩa athiĩ na agathiĩ agatua matua make. Ingiuga thabarĩ ĩyo ya Murang'a rĩ, andũ aitũ nĩ mathikĩrĩirie na maracoka mĩciĩ kwao. Ũrĩa kũrarĩ rĩ, tiguo kũratigirwo kũhana. Siasa cia Mount Kenya region rĩ, harĩa ikinyĩte rĩ, gũtirĩ handũ hangĩ ingĩthũka makĩria ma ũguo, no cikarire harĩa irĩ kana ciagĩre. Ũngĩthiĩ Meru rĩ, he statement maramĩkire. Wathiĩ Chuka, wathiĩ Tharaka, ũrĩa maraumĩrire rĩ, no ũrore andũ makĩarĩrio, na nĩ ũronire ona ũrĩa maumĩrĩte, na nĩ magũkwĩra wega atĩrĩrĩ, o nĩ marathikĩrĩrio nao, na mena mũtongoria wao onao mangĩrora wa Mount Kenya region. Na koguo rĩ, tondũ no wega kwaga kwĩhenagia mũno rĩ, andũ acio a Tharaka rĩ, nĩ moĩ Kindiki nĩ mwana wao, andũ acio a Chuka na nĩkuo aciarĩirwo na nĩ wao. Na ũmũthĩ ũngĩenda kũhoya mwaki rĩ, ndũngiuma Kiambu ũkahoe mwaki Nyĩrĩ. Akorwo nĩ waciĩ, ũkũhoya na rimba cia gwake agaciĩ. Na andũ rĩ, aitũ rĩ, ũngĩũka siasa rĩ, ũmũthĩ andũ arĩa weta mũcemanio Kamau, ta rĩu Nanyuki town na kũndũ guothe gwĩ taũni nene, kũrĩ andũ metagwo professional rally goers. Andũ acio wameta mũthĩ, wona metwo nĩ Mwangi wa Kĩũnjũ rĩ, No megũka. No magoka mũcemanio ũrĩkũ? Wa Kĩũnjũ Na rĩ. makoragwo marĩ almost 50%, 30%. Metwo nĩ Kamau wa Kang'ethe rĩ, Megũka rũciũ ihenya. kamakorwo handũ harĩkũ? Hau. Metwo nĩ Ochieng rĩ, magakorwo mũcemanio ũrĩkũ? Ũcio. Magathikĩrĩria. Na andũ acio rĩ, wamera placard ũmũthĩ nĩ ya ODM, nĩo moyaga igũrũ. Rũciũ wamera nĩ ya TSP, makoya igũrũ, ya DCP makoya igũrũ, makainũka na magoka magakena mũno. In fact, they enjoy. Rĩmwe nĩ twagaga gũthikĩrĩria Nĩo manegenaga mũno. Andũ nĩ mendete Kugĩrĩria. gwĩkenia, gũkenia ngoro ciao, na makaigua wega magĩkenia ngoro ciao. Rĩu kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, nũ ũkamagarũra nĩ kũmagathiĩ nĩkĩo iguaga mũthenya wa mũico rĩ, matua magatuo. Ta rĩu ũngĩokire Laikipia, 2022, mwaki ũrĩa wakanĩtio rĩ wa UNDA rĩ, ũngĩaugire Kĩũnjũrĩ rĩ, nĩ mũthiru na ũhoro wake ũrĩ flat. Yeah? Opinion poll, maũndũ mothe, mwaki wa Kĩũnjũrĩ ũyũ no nginya na andũ Nĩainũka arĩa rĩu. na andũ arĩa marenda kũnina ona rĩu rĩ, no matongoretie harĩa ĩrĩkũ atĩ nĩ athira na makainũka meka convince Mwangi wa Kĩũnjũrĩ tweka atĩa. Twarĩkĩria. Rũcinĩ rĩ, mbura ĩkaura terere ũgakũra. Gĩthurano gĩtangathwo rũcinĩ rĩ, makĩigua Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ eka atĩa. Nĩguo. Nĩacinda. Koguo decision yakwa nĩ atĩrĩrĩ, it is very early. Nĩ tene mũno. Nĩ tene mũno. Mĩeri 14 rĩ, nĩ thikũ nyingĩ mũno. Watwĩra Mũgĩkũyũ rĩu nĩ arathikĩrĩria. Atũire athikĩrĩirie na nĩ na arathikĩrĩria. Nĩ arĩ iteo ciake. Nĩ arĩ iteo ciake. Ha iteo nĩ ndĩcionete, tondũ matigambagĩrĩra president, magambagĩrĩra aya angĩ mokĩte na president. No we ndagambagĩrĩrwo. President nĩ mũki gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, nĩ ararĩ Nyandarũa, kũrarĩ mathiko ma mũruna wanyu Njũgũna wa Kĩaraho. Nyĩrĩ nĩ ndĩmuonaga nĩ athiĩ Kĩambu, nĩ okaga na Mũrang'a nĩkuo arakĩrĩ. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũ, wĩna experience ya matukũ maingĩ, warora mũtongoria wa bũrũri rĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũria niĩ hakwa kĩngiaga ta Kamau, nĩ hamoranĩirwo na Mũgĩkũyũ, nĩ Mũgĩkũyũ wĩna mahĩtia ĩ, kana nĩ President William Ruto wĩna mahĩtia? Niĩ ndeithia inyite haha, tondũ kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrangia mũno. Itanagũcokeria kiugo kĩu rĩ, kĩũria kĩu woria rĩ, twambe tũcoke hau rĩngĩ ararĩ Mũrang'a. President athikagĩrĩrio na ndirĩ ndaigua mũndũ ũmwĩrĩte ũndũ mũru. Ĩĩ, ndagambagĩrĩrwo nĩ andũ. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, mathiko marĩa tũrarĩ ma Kĩaraho, mwathani amũige handũ hega, tũrarĩ kamĩtĩ ĩmwe nake. Kĩaraho atanoka gũkua rĩ, mĩeri 4 ĩrathirire, twekire mĩcemanio gwake ĩtatũ twĩ nake. Koguo ũrarĩ mũrata wakwa. Andũ a Nyandarũa nĩmathikĩrĩirie. Twekire mĩcemanio igana? Ĩtatũ. Na wa kana nĩ tũrabangĩte na wa gatano, tondũ arendaga ndĩmũcerere gwake wondi ciake ciothe. Koguo nĩ tũraragia mũno, tũtigĩkorwo tũrakinyanĩtie hau. Na mũtekwaria. Ĩ, tondũ rĩmwe nĩ ngũthiĩ Nyandarũa ũkona tũrĩ ithuerĩ nake na kĩndũ takwaranĩria mathiko-inĩ macio rĩ. Ũngĩenda kũmenya Agĩkũyũ ũrĩa mahana rĩ, ũngĩarorire andũ acio ũrĩa kĩraũndi yahanire rĩ, mũnene wa bũrũri arũgama kwaria mekirĩire na gũtiagaga andũ 30 40% maugaga o two term o gatagatĩ-inĩ kau marĩ o thĩiniĩ. The funny thing yarĩ atĩrĩrĩ, andũ aya ona makiugaga two term rĩ, andũ arĩa one term rĩ, matiaugire one term. Are we together so far? Ĩĩ. Na andũ a oro karau nĩ ndamũcokeria ngatho atĩ ũrĩa mũcemanio tu watuĩkire charged. Metho arĩkia kwaria, Rigathi arĩkia kwaria kĩa mũico rĩ, harĩ o andũ hama icio maugaga two term, na andũ arĩa marĩ harĩa very charged rĩ, ĩ kwanza hama ĩrĩa mwena wakwa marĩ left rĩ, andũ acio matiaugire one term, makirire makĩrorera. Ti kwĩrwo Ũguo nĩ merirwo. gũkwĩra atĩa? Ti kwĩrwo merirwo matikaugĩrĩrie? Gũtirĩ andũ Ti aitũ gwathwo rĩ. mathirwo makĩrwo Andũ aitũ ndikaigue? matingĩathwo. Hena maũndũ mamwe na ndikwenda twambe tũkinye hau ndagĩka ĩno. Agĩkũyũ matirĩ matho na gĩthũri. Atũrenda gũthondeka nĩ ciana, tũrathiĩ kũmera ndikaigue kamwe ũguo gatikanyure. Ndamwĩra rĩu mũkiri oro ũguo. Wamera matikarĩe mbeca matirarĩa. Nĩ no nginya yũrie ciũria imwe atĩrĩrĩ, atĩ haha nĩho ũkamera atĩ mũtikarie, mũtikagambe curu kana cere. Andũ aitũ nĩ itĩo ciao na nĩ andũ ogĩ. Wamera ndamwĩra mũtikarĩe mbeca icio, magathiĩ magacirĩa na hinya mũno makĩria. Haya. Tondũ na gĩthurano nĩ twĩkaga, ona rĩmwe nĩ matwĩraga nĩ tũkũrĩa njogu ndĩrathikwo na mũguongo na ndũngĩmagiria. Ũrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa Kenya ng'ima rĩ, ithurano cikagio rita rĩa mbere tradition kũbunjwo rĩ, na njuge na Gĩkũyũ wega atĩrĩrĩ, kuoneka kĩũndũ gĩtarĩ kĩa ũndũire rĩ, nĩ 2022 nĩrĩo rita rĩa mbere andũ maracokirio almost 55% thĩinĩ wa bunge. Ũngĩcokia makinya na thutha rĩ, kuma 1963 atongoria arĩa mathurĩtwo rĩ mainũkaga 65, 70, 75%. In fact rĩnjagĩra 70% nĩ mainũkagio mũciĩ. Macokaga nini mũno. Koguo nginya ndagĩka ĩno kuga atĩ ndĩrauga andũ mabutu, andũ othe nĩ mainũkio mũciĩ rĩ, tiwe ũrauga mainũkio mũciĩ. Andũ mainũkagio na wĩra ũrĩa marutĩte na matarutĩte. Wĩbu ĩno yokire rita rĩrĩ ya kwĩhutia Uhuru wa Kenyatta rĩ, nĩ yokire kaũndũ andũ magĩkomerera. Magĩũka na mũrurumo ũrĩa warĩ kuo. Andũ makĩriganĩrwo nĩ gũcagũra ĩrĩa makũrĩa na ĩrĩa magũte. Nĩ ha moranĩirwo na mũtongoria. Andũ moka rĩ, magĩthurwo more than 65%. Andũ aitũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na nĩho tũrenda gũkinya rĩngĩ rĩ, andũ magacoka makarĩra, ĩ tũrathire tũrarehe atongoria, tũtinamba kũrora wega, nĩ wĩbu ĩrarĩ kuo. Kaũndũ kau karĩa gakinyĩte ona ũmũthĩ rĩ, na nĩtũgũcokera hau nĩguo twarie rĩngĩ rĩ, kĩa mũico rĩ, andũ no marĩrora, tondũ o andũ acio a Nyandarua rĩ, hĩndĩ ĩyo makinyire makĩona Kwenya arĩ o kuo na rũhuho rũrĩ o kuo, makĩmũthura na Jubilee. Makĩrora Kĩaraho arĩ na Jubilee, makĩmũthura na Jubilee. Makĩrũga Laikipia, makĩona Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na TSP, magĩthura Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Koguo andũ acio no macagũraga, na nĩ moĩ ĩrĩa makũtigia na ĩrĩa makũruta marĩe na ĩrĩa ĩngĩ makũiya ikũmbĩ. Kũrĩa kũranirwo na rũrĩrĩ rĩ, wa mbere ti atĩ nĩ rũrĩrĩ rwaranirwo na thirikari, nĩ Kenya yoranĩtwo na thirikari ĩno mwaka wa kerĩ, mwaka wa gatatũ. Nĩkĩ gĩtũmi? Twĩkaga gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ twekĩte maũndũ tũka over promise. Na promise twekĩrĩte rĩ, nĩ tondũ tũtioĩ. Nĩ mũndũ akĩingĩra gĩthaka, ageciria athiĩ kũhũrana na ngarĩ, ĩ gĩthaka kĩu athiĩ, akeharĩrĩria mĩguĩ yake ya ngarĩ. Agĩcoka thĩiniĩ rĩ, akora nginya mbogo nĩ ciagũrũkire. Na ndaririkana na mĩrũthi ĩrĩ gĩthaka kĩrĩkũ? Nĩguo, na ndaririkana rĩrĩ, nyongere hanini mheshimiwa, hĩndĩ president yarĩ Nyĩrĩ na ũkĩaria ũhoro wa promises. Yes. Arĩ kuo gwitũ mũciĩ. Na ũkĩoneka ta wahĩtia. Ndiahĩtĩtie. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ njaragia ngoro kĩrĩa kĩ ngoro yakwa. Na ndihĩtagia na rĩu. Ĩndi yakwa rĩu ningĩ atĩrĩrĩ, twambire tũkaheana promises. Nyingĩ. Tũtakũmenya gĩthaka ũrĩa kĩhana. Nĩ tũrona opposition rĩu rĩ, mararia kũrĩa nja, ũrĩa tũgoka gwĩka, tũgũthondeka, tũgwĩka. Marariganĩrwo atĩrĩrĩ, hatirĩ handũ hangĩ magoka kũruta mbeca. Kũrĩa thirikari ĩno ĩngĩruta mbeca rĩ, no kũ mangĩruta, na hatirĩ handũ hangĩ. Either metie igoti kana makombe. Hatirĩ njĩra ĩngĩ. Njĩra ya gatatũ, nĩ matũmĩre mbeca wega, andũ magĩe na mbeca mĩhuko, masupport bũrũri wao. Maũndũ maigana? Matatũ. No nĩguo andũ magĩe na mbeca mĩhuko rĩ, no nginya kwanza thirikari ĩkĩre foundation. Koguo rĩ, thirikari ĩno yoka rĩ, gũtirĩ kũndũ gũtanegenagwo. Inegene rĩa mbere rĩtiarĩ rĩa Mũgĩkũyũ, rĩarĩ rĩa thaburia kĩongo. Hĩndĩ ĩyo thaburia ciarĩ kĩongo igũrũ rĩ, andũ aya amwe marĩ opposition rĩu rĩ, makiuga thirikari ĩno nĩ ĩinũke rĩ, cost of living rĩ, nĩo marĩ thirikari-inĩ. For example, Kalonzo rĩ, arĩ mwena ũrĩa ũngĩ na thaburia kĩongo. Anyita ũhoro ũcio? Matiang'i rĩ, nĩwe wahũragwo nĩo matigĩte mathũkia thirikari. Nake Rigathĩ wa Gachagua rĩ, arĩ akiuga andũ a thuburia kĩongo, thuburia icio irutwo kĩongo igũrũ na mahingĩrwo thĩiniĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ amenyaga thirikari ĩno yao maroire rĩ, ĩ tondũ akĩrĩ ho hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio na wa kerĩ, nĩ amenyete akinya thĩiniĩ ũrĩa kũhana. Agĩkora nĩ kũhiũ. Atigĩte atwĩra harĩa agĩkwo swearing in, atĩ moka moya thirikari, ona matinĩte kiumia, makora makũmbĩ mothe matirĩ mbeca. Atĩ mbeca irakuagĩrwo Wilson na ndege igĩtwaragwo, mbeca ciothe irairwo. Andũ aitũ twakora ikũmbĩ rĩtarĩ kĩndũ na kanua gake. Hau nĩho thĩna maũkorire. O erĩ na mũrũ wa nyina wĩtagwo William Ruto na Rigathĩ magĩkora maingĩra State House rĩ, ũguo tiguo marecirĩtie. Ĩ tondũ nake Ruto nake mĩaka ĩrĩ ya mũico rĩ, ndarĩ thĩinĩ wa thirikari, nĩ aikĩtio nja. Koguo ũrĩa meciragia tiguo makũrire thĩinĩ wa kĩ? Wa kũrĩa. Wa thirikari. Na Rigathĩ rĩ, tondũ nĩwe mũtongoria ũrĩa wĩ kũrĩa opposition-inĩ na arĩa angĩ rĩ, agĩtwĩra wega mĩaka ĩyo ĩrĩ ya mbere, andũ aitũ twakorire ũtarĩ kĩndũ, tũmĩrĩriei. Na thĩna ũyũ ũrĩ kuo thĩiniĩ. Hau Mũgĩkũyũ harĩa anjirĩirie kũrana na thirikari rĩ, ona Mũjaruo nĩ oranĩtwo na thirikari, Mũkalenjin nĩ oranĩtwo na thirikari, mũndũ wĩ kũrĩa Mũmbaruya nĩ oranĩtwo na thirikari. Othe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtanegenaga nĩ thirikari ĩno. Ona twoka kũhĩtũkia bill ĩno yatũmire tũranwo na andũ mũno makĩria rĩ, finance bill rĩ, finance bill yarakarĩtie mũndũ wothe. Gen Z marĩ barabara, all tribes and everybody else. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda wĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ, harĩa bũrũri woranĩtwo, tondũ no wega tũtige gũthondekaga nĩ Gĩkũyũ kĩoranirwo na thirikari na Mwembu na Mũmĩrũ. Nĩkĩ gĩatũmĩte Akenya moranwo na thirikari? Kĩũria kĩngĩ ndĩrenda twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ, Akenya aya angĩ manjirie gũcoka thirikari-inĩ atĩa tũgĩtigwo ithuĩ tũtarĩ thirikari-inĩ? Hena itũmi iria ciagĩrĩirwo nĩ kũhanda, tondũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhata cira wake na kĩhoto. Mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga, no mũingatwo na kĩhoto ndangĩcoka. Ndangĩcoka. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ hakinyire tũkĩanjia kũigua njaruo ici rĩ, imwe nĩ ciacoka thirikari-inĩ na nĩ cikoragwo ciĩ njũru na thirikari. Andũ a Mombasa arĩa makanagia mwaki, tondũ mĩgomo ĩrĩa mĩnene yekirwo kũ? Yekagwo mata kwa ODM. Kwa ODM. Nĩ kwĩyakagwo. Nĩkĩ gĩatũmire oro rĩmwe ũgĩhana tarĩ gwatĩra ĩkĩhora, gwĩtuĩka gwitũ nĩkuo kwarĩ na tawa na tawa warĩ wa gĩcicio, koguo ndũngĩhoria, ĩ wa ngirathi, koguo ndũngĩhoria. Ũyũ nĩ wahoririo ta gwatĩra, no ũyũ ũngĩ ndũrahora. Ciũria icio no nginya tũgathikara tũkĩyũranagia, tondũ marakara manene nĩ merirwo nĩ mũtino. Nĩguo twĩyũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩa twaingĩrire thirikari-inĩ ĩno rĩ, arĩa twĩtagwo kamatimũ na ngati na kunda rũrũ ngũtũme rĩ, twaregeire haha nĩkĩ? Na wĩyũrie atĩrĩrĩ, Mwangi wa Kĩũnjũ rĩ, tondũ nĩwe mũkũrũ mũno thirikari-inĩ ĩno rĩ, Mount Kenya region, I'm ranking member number one in terms ya gũthurwo na gũkorwo wĩ mũnene thirikari-inĩ as we stand now, thĩinĩ wa bunge ĩno ũgĩthiĩ na in the parliament ĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ rĩ, I'm ranking member number 7. Koguo no yũrie atĩrĩrĩ, niĩ tondũ nĩ ngĩkĩge rĩ, nĩ hau atũma nĩ ndakĩga mũno ndaingĩra haha. Nĩkĩ gĩatũma Kĩmani wa Ichung'wa, na nĩwe leader of majority, gũtirĩ kĩndũ kĩhĩtũkagĩra hau, gũtirĩ budget ya thirikari, gũtirĩ maũndũ mothe atarĩ arona na maitho make rĩ, na akĩikarwo haha thirikari-inĩ ĩno rĩ, nĩ tondũ reke njigue andũ arĩa erĩ mahũrĩtwo mũno. Ndĩraiguire, ndirĩ kana nĩ wega kũgweta ũguo ndĩ gũkũ, akorwo nĩ wega ti wega nĩ ũkũnũnga. Ararĩ interview Kameme rũcinĩ kiumia kĩu kĩrathirire, aragwetire rĩtwa rĩa Ichung'wa 17 times, aracoka aragweta maita kenda, 9 times. Maita macio kenda mothe aragwetire, gũtirĩ ũndũ ũraugire ũhoro wakwa, no gũka akĩaria ũguo rĩ, Kĩũnjũrĩ, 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 na arĩa marathikĩrĩria, tondũ no matũthikĩrĩirie ũmũthĩ ũyũ rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ araugaga. The aim no ĩmwe tu, destroy Kĩũnjũrĩ, destroy Kimani Ichung'wa. Gĩtũmi? Andũ arĩa marũgamĩte marĩ erĩ. Athiĩ athiĩ hanini akauga atĩrĩrĩ, na twama tũrĩa tũngĩ tũroka tũhwirumbarũ twa Ruto, ta harĩa Murang'a rĩu nĩ ndinde, nĩ ndinde a target ĩ atĩ kahwirumbarũ kanini karenda gũthondekwo kũrĩa Murang'a, rĩu nĩ ahotani ingĩ ndĩndĩ. Andũ arĩa matigaire anini tu menyitĩrĩire hau thirikari-inĩ, maramenya ũrĩa thirikari ĩthiaga na kĩrĩ, acio nĩo ũtargetete, wambe ũnine. Tũrathiĩ na mbere atĩ target yaku rĩ clear, ĩ nyoka nĩ ciũragwo na matumbĩ ya ciothe. Ũrĩa tũgũcokagia kĩũria gĩaku rĩ, nĩguo ndikorĩre hau rĩ, nĩ atĩ o ciaca icio ũraigua rĩ, cia gwĩkĩra mũgĩkũyũ marakara majira o rũcinĩ na hwainĩ rĩ, no cio ũraigua tũgaikara thĩ tũreuria atĩrĩrĩ, marakara maya rĩ, akenya arĩa angĩ marakara mahũthahũthĩirie kũ? No makorwo no arakaru mahũthirie marakara nĩkĩ, ithuĩ Mũgĩkũyũ tũgĩikara agĩtigwo namo. Tũkuĩte marakara. Koguo harĩa mũgĩkũranĩirwo na thirikari rĩ, niĩ no nyende arĩa me opposition twĩrwo wega twaranĩirwo kũ, nĩguo akorwo nĩ marauga wega twaranĩirwo, tondũ mbei nĩ ciongereirwo, magoti nĩ mongereirwo rĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, magoti maya mongereirwo ma gĩkũyũ, ma mũgĩkũyũ peke yake? Twaigua nĩ ũhoro wa thirikari ũrĩa yagayanirwo rĩ, ithuĩ nĩ twanĩirwo gĩcunjĩ gitũ gĩa thirikari, na nĩ ma ũguo twĩraga atĩ andũ aitũ nĩ mathire makĩheo mawĩra na mawĩra atĩ waneagwo mawĩra metha igũrũ, no hena andũ angĩ maruta wĩra na haha rungu. Ũhoro ũcio nĩ wa ma? Andũ aitũ nĩ mabutirwo mawĩra kĩ? Ũhoro ũcio nĩ wa ma? Come with figures, ĩ tondũ ithuĩ twĩna numbers na twĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno. Ta rĩu na appointment iria irakwo ndagĩka ĩno rĩ, gũtirĩ ciĩga ona tũkaga gũthiĩ kũrora. Barabara nĩ iracokirio rĩngĩ nĩyo mathundũ ma DG. Tũraikarire kũu tũrauga DG wa kera, tondũ kera nĩyo mabarabara, ti cingĩ, kera nĩyo mabarabara. Tũrathire kwa mũnene, tũrakwamĩra kũu, tũramwĩra nyamũ ici ciothe nĩ irehwo na broad base ici ũrareherwo, no broad base ĩno yahutia kera, ona ithuĩ twaumanĩrwo handũ harĩkũ? Tũkumanĩrwo. Ũhoro aiguire ndamwĩrĩra kũrĩa matanya, ngĩmwĩra mũnene wa bũrũri, andũ akwa marakwĩra ũrĩkie wĩra ũrĩa wamaheire, na nĩ ararĩkia. Haya, thengiũ mheshimiwa. Reke twambe tũikĩrie, tũgĩcokererie he kĩũria gĩgũka, tondũ nĩ wagweta numbers. Andũ a kĩrĩma nĩo maingĩririe president ũyũ kuo, ĩ aingĩ maroneka rĩu thaa ici gĩkundi kĩnene ta gĩtarĩ mwena wake. Nĩ mathabu marĩkũ mũreka mũkona atĩ Ruto no acoke ehereirwo nĩ kĩrĩma? Nyambe Reke njokie. Ũcokie kĩu ona twacoka. Twambe tũikĩrie. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, twĩna mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa Laikipia East na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP, ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo mbunge kana ũtongoria-inĩ kwa ihinda iraya. Aingĩrire mwanake atarĩ cati igĩrĩ.